acerete kiganda-inĩ kimwe kiria kianjĩrĩirio nĩ gĩkundi kia andũ ethĩ na atumia kuma Gĩthũngũri arĩa nĩ mabundi a nguo. CS wa iganda na wonjoria Betty Maina augĩte thirikari nĩ ikũgacĩrithia watho wa kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ kumana na indo iria irehagwo kuma nja wa bũrũri. And ensuring that the imports that come into the country are bona fide products and that they pay the necessary taxes. Because we have realized the over-reliance on imports means that you are importing small things like this that you can make. Kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ na atumia arĩa nĩ mabundi manyitithanirio nĩ athomi na atongoria matiganĩte a gũkũ Gĩthũngũri marĩ na kĩoneki gĩa kwaga kũhinga ona thutha wa COVID-19 na magĩtanya kũnyitwo mbaru nĩguo gũkũra makĩria. Mbere ĩyo tũtirecirĩtie ũrĩa tũngĩoya ayuthi aitũ tũmarehe haha mathondekage school uniform. No nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa mũrimũ tondu gutire mundu ungienda gutigwo thĩinĩ wika, and that's why the community, the business people, the professionals in Gĩthũngũri, we have joined hands. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Kagowa Lydia akĩũria thirikari kũingĩria ikundi ta ici mũbango-inĩ wa kazi mitaani na mandĩkwo wĩra nĩ thirikari mũbango-inĩ ũrĩa thirikari ĩranyitithania mabundi a nguo na rũhonge rwa NYS nĩguo mararamie ũtumi wa nguo bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ marahota gũtuma mask 3,000 o mũthenya marĩ na matanya ma atĩ wona mũrimũ wa COVID-19 wathira kĩganda gĩkĩ nĩ gĩkararamio. Rĩrĩa tũrorete nĩ kũhakikisha atĩ ũndũ ũyũ ndũnathira nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ tũrarora maũndũ mau mangĩ tũngĩhota gwĩka ta gũthondeka uniform cia cukuru ona cukuru cia hingũrwo. Nĩ mũbango ũgacĩrithĩtio nĩ ahũri biacara na athomi kuma Gĩthũngũri na rĩu ũkĩoneka kũnyitwo mbaru nĩ thirikari nĩguo ũgacĩrithio makĩria. Mitaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũgiria kũruta indo nja ya bũrũri iria no ithondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgũteithia hanene harĩ kũgacĩrithia iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.